Aikari a Mwihoko Ruiru kaunti-ini ya Kiambu makoretwo magithĩnĩka kwa ihinda iraya nĩ wagi wa thukuru itũra-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ciana nyingĩ kwaga gũthoma amu thukuru ĩrĩa mangĩthiĩ ĩrĩ haraya na ĩgakorwo ĩrĩ na makĩria ma ciana 2,000 ũgũcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ciana kuo. For now ĩtuĩkĩte ta Mwihoko disaster tondũ ciana nginya nyingĩ irĩ mĩciĩ tondũ is the only public school that is there at Mwihoko ward. Tondũ thukuru itũ wa Mwihoko primary ũrĩa wĩna ciana makĩria ma 1,700 nĩ ũhatĩkanĩte mũno atĩ tiga handũ ha kũiga deski ona handũ ha kũrũgama mwana kĩrathi hatirĩ. Kuma haha nginya harĩa thukuru ĩngĩrarĩ hararĩ handũ haraya irabindaga twambe tutige kwamba guthie thoko twambe tumagarie ciana citu. Kugerera unyitanĩri wa aikari a itũra rĩrĩ na atongoria ao nĩguo gũcũngĩrĩirie gũcokio kwa mũgũnda wa mũingĩ ũrĩa wegwatĩirwo na ũguo makawamũra nĩguo thukuru ĩthondekwo kuo nĩguo kũhotithia ciana gũthoma. Nĩ ndatwarire motion bunge ya Public Land Act 2018 ĩrĩa ĩrauga atĩ mĩgũnda yothe ya mũingĩ, mĩgũnda yothe ya macukuru ĩheo title deed, na njuga nĩ ngenete tondũ bill ĩyo nĩ amendment bill na nĩ ĩtindĩkĩtwo muno, nĩ ndĩmĩtindĩkĩte tondũ nĩ already nĩ cabĩtwo na ĩkaima karatathi ka white na ĩgatuĩka karatathi ka green, na ndĩreciria ndacoka bunge nĩ ĩgũkorwo ĩkĩpaumbere na mũgũnda wa mũtuya ũkorwo wĩ ũmwe thĩinĩ wa gũteithĩka nĩ bill ĩyo kũheo title deed nĩgetha ndũkangĩrambwo nĩ mũgũnda na mĩgũnda ĩrĩa ya mũingĩ. Na kũrĩ oro ũguo makoria thukuru ũyũ ũgĩakwo ũrũmbũiye ona arutwo arĩa marĩ na wathe kuona kaingĩ nĩ mariganagĩra. Andũ maita maingĩ na maingĩ kwanako cukuru na makariganĩrwo nĩ special needs, so contractor ũrĩa ũraheirwo nĩ tũramwĩhoya agĩaka cukuru etĩkĩre gwĩkĩra stripe atĩ mũciari wĩna disability wĩna wheelchair nĩ akũhota ku access ogo nĩ office kana nĩ kĩrathi kana angĩkorwo nĩ mwana wĩna wheelchair kana crutches nĩ akũhota gũkinya cukuru tondũ maita maingĩ na maingĩ ciana cia disability nĩ iriganagĩra. Kuona aikari aya nĩ maragĩte mwĩhoko na itũra rĩrĩ kũgerera ciana ciao kwaga gũthoma, rĩu matanya mao nĩ atĩ ũthii wa na mbere kuo nĩ ũkwambĩrĩria kuona rĩu nĩ magĩa na kamwenenia. Gwakwo gwa thukuru ũyũ itũra-inĩ rĩrĩ nĩkuo kũriũkĩtie mwĩhoko kũrĩ aikari a gũkũ kuona mathĩna mao maya kũnyihanyiha. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma Mwihoko Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu ngetwo Wacuka wa Kiarie.